Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũiguĩka ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ thutha wa minista ya gĩthomo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩarĩkire makĩria wa ciumia 3 hĩtũku na kuona makĩria wa gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩu gũkorwo mahĩtũkĩte. Mwena wa Thika, gĩkeno nĩ kĩhumbĩte nyanake iria ithiĩte na mbere kũhonia irua rĩacio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio thutha wa Benjamin Karĩtĩ kuma thukuru-inĩ wa Bambini mwena ũcio kũhĩtũka na maki 424. We arimũ ake na aciari makiuga ũhotani ũcio umanĩte na kwĩrutĩra na kĩo kĩnene. Kĩroto gĩa Karĩtĩ arĩ gũgatuĩka mũcori wa nyũmba. Feel good, I feel perturbed, I feel surprised, I just don't know, just thank God. Noguo nĩguo njĩkĩte kuoka na benja thĩinĩ wa home yake na ku make sure maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka nĩeka na ngĩokire na ithabu ataramenya na nĩnjũĩ no eke ndiamonagia ndamũcharĩnjagia athiĩ arĩke rĩngĩ na akandakarĩra na rĩmwe ngahũra. Comparing with what we had last year, we have done wonderfully well. Kaunti-inĩ ya Nyandarua maũndũ mahana oro ũguo mathukuru-inĩ ngũrani. Thukuru wa Nyahururu Elite Schools ũkĩruta mũrutwo njorua wa kairĩtu kaunti-inĩ yo Yvonne Mwangi ũrĩa ũregwatĩire maki 427. I'd like to go to Kenya High since that's my dream school and go to study hard, maybe get an A, then go to college and be a lawyer. Thukuru-inĩ wa Riverbank Bartholomew Thiong'o aregwatĩire maki 438 naguo thukuru wa John Paul kaunti-inĩ ya Laikipia ũkĩgĩra minisco ya 402 harĩ arutwo othe na gũtuĩka thukuru ũrĩa wĩkĩte wega mũno kaunti-inĩ ĩyo. Mwena wa Kĩgumo, nyĩmbo cia gũthathaiya ndũhio na gĩkeno nĩ iraitĩkire thukuru-inĩ wa misheni wa St. Emmanuel Kangari thutha wa arutwo 14 kwĩgwatĩra maki makĩria wa 400 nayo minisco yao ĩkĩrũgamĩra 397. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa marks icio twagĩa midi ya 397. We are very very grateful na gũkorwo atĩ mwana ũrĩa wĩ mũthia cukuru ũyũ witũ wa Emmanuel ena marks 360. Uguo nĩcio nĩ mũndũ ũgũthiĩ cukuru na nĩ ciana ikereretwo igũthiĩ na njĩra njega mũno. Nimepata alama 414. Ningependa kuwashukuru wazazi wangu pamoja na walimu kwa ushirikiano. Ningependa kuwa daktari. Nilikuwa na alama 412. Nimefurahia sana. Kaunti-inĩ ya Naikuru mathukuru kuma Naivasha nĩmo mekĩte wega mũno kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ivy Nyambura kuma thukuru-inĩ wa Rising High akĩgwatĩra maki 443. Nyambura akiuga arenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja andũ. Kaunti-inĩ ya Narok ciana cia airĩtu nĩcio ciĩkĩte wega mũno na thengia wa minista ya gĩthomo kũgweta kaunti ĩyo arĩ mwe ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ciana cia airĩtu kuoha nda cia tene, airĩtu aingĩ makĩgwatĩra makĩria wa maki 400. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.